Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gete gya thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kuria Theophilus Church Njathaini itura ria Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV Murata wa Ngai turakurehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Maitu
Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu naye ni uturumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũtua matua mega na marumu gũikara nongereirie njĩra iria njagĩrĩru cia gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ ndungata ya Ngai na nĩ wamũrĩirwo kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũteithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. O kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ manene. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, mwĩ karibu sana o harĩa mũndũ arĩ, nĩgetha twaranĩrie na tũtwarane hamwe. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe Ngai aheanaga, wĩra ũrĩa mũnene nĩ kũmũrongoria, kũmũgoca, kũmũhoya na gũikara ta ũrĩa arenda. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ kũrĩ maiguĩte magataũkwo, nĩ kũrĩ monete magataũkwo, nĩ kũrĩ matwaranĩte na Ngai na mageka maũndũ manene. Ona niĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na rũru ndĩrarĩithia na ndeithĩtie, na ngũthiĩ na mbere na kũrũrĩithia nĩ tondũ wa Mwathani. Ngakena nĩ kanitha ũyũ wa kanana ũrĩa ũrehete mbara nginya njuĩrĩ-inĩ cia mũtwe, ũrĩa ũrehete mbara nginya ndwara-inĩ cia magũrũ, tondũ andũ matirenda kwĩrwo, matirenda kũigua, no uma nĩ atĩrĩrĩ, mũgambo nĩ ũrekereirio na ũguo nĩguo gũtariĩ. Mana asifiwe sana. Tũtanambĩrĩria nĩ ngwenda twambe tũgĩe na mahoya, na nĩ ngwenda tũgĩe na ihoya, na Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ ibuku rĩa Ahibirania. Wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩ ngwendaga tũrũgame naguo na tũhoe naguo. Na nĩkĩo ndamba kũhumbũria na tũtigũthoma yothe tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na nĩ ibuku tũkĩũĩ mũno. Rĩrĩ nĩ rĩa gũtũingĩria mahoya-inĩ nĩgetha tũhote gũtaũkwo na tũhote kũmenya na tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na ũngĩtĩkia Ngai no ũhote, ũguo ũrona wĩ mũritũ no ũhote. Niĩ nĩ njugaga ndirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka, na nĩ njugaga ndirĩ ũndũ itangĩka through wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maretĩkia, kũrĩ matangĩikara matarĩ waganu-inĩ, kũrĩ maretĩkia matingĩikara matarĩ na family planning, kũrĩ maretĩkia rĩu gũkũringana na wĩtĩkio waku, na wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo muohoraga. Nĩ kũrĩ pastors terĩ mahũrĩire thimũ, no acio moima akũngeria, na ndakĩmacokeria wega, githĩ tũtiaririe ũhoro wa icokia ihoreru. Bwana asifiwe sana. Atumia, na ndakĩmenya nĩ ararake, na ndakĩmera okorwo nĩ maandĩko maikare ũguo marenda, na okorwo nĩ maandĩko maikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda na ũrĩa kĩroiga. Tareke tũingĩre mahoya-inĩ
na ibuku rĩa Ahibirania 11. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩguo wĩkĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Ndĩraria ũhoro wa faith. Faith nĩ ũhoro mũritũ. Na ũngĩaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa meho, ndũrĩ rũru-inĩ rwa Kristo. Wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Ta rĩu rĩ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra igũrũ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra mũciĩ mwerũ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra Jerusalemu njerũ. Ũngĩkĩmĩona atĩa ũtetĩkĩtie? Ũtheru wayo rĩ nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Namba cia gũtara nĩ hau ũguo 1369. Nĩ thengio nĩmo. Maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Nĩ ũĩ andũ aingĩ nĩ mahoyaga no matirĩ wĩtĩkio wa gweterera, na matirĩ ngoro ya gũkirĩrĩria. Na hau niho ithuothe tũgũagĩra. Nĩ twahoya ũrenda ũtuĩke deacon rũcinĩ, pastor thaa 7, bishop thaa 9, wendaga gũthiĩ ũteng'erete. Kũhoya nĩ ũhoyaga, no ngoro ya gũkirĩrĩria thĩinĩ waku ndũrĩ nayo. Kũhoya nĩ hoyaga, no ngoro ya gũkirĩrĩria thĩinĩ wakwa ndirĩ nayo. Na maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra rĩ, nĩ twĩtĩkagia nĩ mama. Nĩ tũkũbatara tũhoe Ngai atũhe wĩtĩkio. Na wĩtĩkio ũyũ rĩ, ũkorwo wĩ wa gũtũma twaigua kiugo kĩa Ngai, tũgetĩkia ũguo kiugo kĩroiga nĩguo, tũtekwenda kũgarũra na tũtekwenda kuongerera ariũ na arĩa ithe witũ. Tũhoe Ngai atũmenyithie maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Tondũ kwĩ maũndũ me hitho-inĩ tũtoĩ, nĩ tondũ wa gũkũrĩra waganu-inĩ, kũrererwo waganu-inĩ, kũgimarĩra waganu-inĩ, kũhikanĩria waganu-inĩ, tuonaga maũndũ macio tarĩ mama na ta magĩrĩire tondũ tũmakorete kuo. Ona nĩ ũkũigua mũndũ akĩruta wĩra agakwĩra githĩ ta ũrĩa twagĩkorire gũgĩkwo ithuĩ tũkĩrĩa. Nake Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agarũranagia maũndũ atĩa? Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ na ibuku rĩrĩ rĩa Ahibirania. Ta thikĩrĩria wega nĩgetha ũnyite na wĩmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, na wĩmenye harĩ ũrĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Nĩ magĩire na ngumo njega. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngumo njega yokĩire ha athuri-inĩ aya a tene. Athuri aya tene thĩinĩ wao rĩ, nĩ gwakoragwo na gũkirĩrĩria, na nĩ gwakoragwo na kumĩrania ngoro na Ngai, na nĩ gwakoragwo na gwĩtĩkia. Na wĩtĩkio nĩ watũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Kũhoya no ũhoe. Mwathani arogocwo. Na ihoya rĩtirabatara gĩtugĩ kĩa irigũ. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩ thĩinĩ wa roho rĩtirabatara gĩtugĩ kĩa irigũ. He rwĩmbo tũinĩirwo nĩ Nyambere, na nĩarĩtie kũiga ũhoro wa gĩtugĩ kĩa irigũ, na ũngĩrũthikĩrĩria nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩrabatarania gũtirĩrĩrwo na ũthingu na ũtheru.
na ihoya rĩa andũ a Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ rĩtikaraga rĩtacokete. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ mahoya maitũ nĩ maikaraga matacokete? Tondũ wa maũndũ mamwe ma marĩa me thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo tũreta hekarũ ya Ngai. No hekarũ ya Ngai kwĩna ndawa ciĩkĩrĩtwo kuo cia kũraga matumbĩ ma mũtumia, cia kũraga matumbĩ ma mũndũrũme. Hekarũ ya Ngai iyo no hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai tondũ wa gwĩtĩkia. Nĩtwanyitanĩra? Na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ga kana. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩ oimbũrirwo atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ nĩ aheanire ũira wa gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu. Ihinda rĩa igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Habili gwĩtĩkĩrĩka rĩarĩ inyinyi. Ihinda rĩa thakame yake gũitĩka rĩarĩ inyinyi. Ihinda rĩa thakame ĩno yake kwaria ona ũmũthĩ no ĩraria. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo. Ihinda rĩake rĩa kũruta igongona rĩarĩ ikuhĩ. Ihinda rĩake rĩa igongona rĩake gwĩtĩkĩrwo rĩarĩ ikuhĩ, na ihinda rĩake rĩa igongona rĩake kũrakaria mũrũ wa nyina rĩarĩ ikuhĩ, na ihinda rĩake rĩa kũragwo rĩarĩ ikuhĩ. No thakame ĩyo ona ũmũthĩ no yaragia. Bwana asifiwe sana. No aragia ona rĩu. Totagire twagĩtwarĩria atwĩra wa igongona rĩake nĩ rĩamũkĩrirwo, no rĩa mũrũ wa nyina rĩtiamũkĩrirwo. Nĩ ũĩ kwĩ magongona matamũkagĩrwo nĩ Ngai, na kwĩ magongona ma andũ matamũkagĩrwo nĩ Ngai na mũnjigue. Tondũ andũ aingĩ marutaga magongona hau nĩho ngwendaga, no aragio na rĩu nĩho ngwendaga gũkururĩra. Andũ aingĩ marutaga magongona na meciria mathũku. Andũ aingĩ marutaga magongona na ngoro ndũkoyanu. Andũ aingĩ marutaga magongona na kũringĩrĩrio. No mũndũ ũrutaga igongona rĩake na ngoro theru na meciria matheru na wĩtĩkio wa Ngai, igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ tũrutaga magongona tũkĩrahaga na kũu nja, tũkĩraga andũ, we ta ndigithĩria, nĩ wona ũrĩa ndĩrarutĩra igongona inene kũrĩa kanitha-inĩ, ndĩrarutĩra igongona rĩa milioni 4. Nĩ wona ndĩrarutĩra igongona rĩa milioni 5. Tatigana na niĩ ndĩ mũruti. Nĩ ũgũthata. Bwana asifiwe sana. Niĩ reke ngĩkwĩre, ndĩrarutĩra igongona rĩa 100,000 ngũkuonia. Hatirĩ igongona hau, ona ũgĩkorwo nĩ gũkomba ũrakombete. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Tareke twarie ũhoro wa mũndũ hanini ũgwĩtwo Enoko tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Enoko nĩ eheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩ amweheririe. Nĩ ndamũhutĩirie hanini mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Enoko, na tũkĩigua arĩ wa rũciaro rwa Kaigana thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda. Andũ arĩa mangĩririkana. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda rĩatwĩrire atĩa ũhoro wa Enoko,
na gatagati-inĩ ka rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Habili rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ arĩ wa rũciaro rwa kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mekũririkana ũrĩa twaririe, na ndũgeke Mwakenya we ndũkae kũiyĩra, nĩ njũĩ mũrĩ andũ ogĩ. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩeheririo ndakanakue. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ maũndũ marĩa tũraigua rĩ, maũndũ marĩa tũrona rĩ, tũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ, tũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ atĩ ũguo nĩguo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ ũyũ waku wende wĩrwo nĩ mũtheru na ti mũtheru? Nĩkĩ kĩratũma wende wĩrwo mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai na wĩna mĩigua mwĩrĩ? Nĩkĩ kĩratũma wende kwĩrwo mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũtheru na ũiyũrĩte ũmaraya? Nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ ũyũ waku wende wĩtwo hekarũ ya Ngai? Bwana asifiwe sana. Na wĩna maũndũ marĩa ũkĩrĩ namo, Bwana asifiwe sana, magũkĩbanga ũciari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩyo nĩ hekarũ ya Ngai? Niĩ nĩ kĩũria ndĩroria, ndirĩ na mbara. Hekarũ ya Ngai ĩtariĩ atĩa? Nĩkĩ kĩratũma ũretĩkia indo iria irekĩrwo mwĩrĩ-inĩ waku, ndũretĩkia kiugo kĩa ũrĩa wakũmbire? Nĩkĩ kĩratũma ũretĩkia ũũgĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mũndũ wa kũgiana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa warĩtio thĩinĩ waguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũndũ mũthingu wa Ngai, ũrĩa ugĩte na kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, agacoka koiga mahinda macio ma ũmenyi nĩ ũkongerereka, ũũgĩ nĩ ũkaingĩha, na andũ nĩ magekaga ũrĩa merirĩirie gwĩka mahinda marĩa tũrĩ. Nĩkĩ kĩratũma wende tũgerere njĩra ĩyo yaku ya atĩ nĩ ũũgĩ wa mũndũ? Tũrũmĩrĩre ũũgĩ wa mũndũ handũ ha ũũgĩ wa Ngai. Ũũgĩ ũrĩa wa marĩ ndũikagia andũ a Ngai irima, nĩ kũruta ũrutaga andũ a Ngai irima. Mwathani arogocwo. Tukĩingĩra ihoya-inĩ nĩ ngwenda ũingĩre ũkĩririkanaga ibuku rĩa Ahibirania 11 atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia athuri acio tene nĩ magĩire ngumo njega. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia athuri acio tene nĩ magĩire rĩtwa rĩega. Na metĩkirie atĩa? Tondũ wĩtĩkio ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Maya na nĩ maroneka, ũrenda twĩtĩkie atĩa? Bwana asifiwe sana. Tiga stress. Akorwo nĩ family planning, continue. Akorwo nĩ Ngai, continue. Either you take it or you leave it. Ndirĩ haha gũtinda ngĩgũthaitha, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ haha kwĩrwo ũrĩa nguga nĩ andũ, ndĩ haha ndeithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ngwaria njarie, na to nginya woe ciothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Wendaga kwaga gũkũmwo nĩkĩ? Wendaga kwaga kũiguithio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga wende gũtongorio nĩ maũndũ maku? Nĩkĩ gĩtũmaga wende gũtongorio no maũndũ maku? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, wĩtĩkio ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Tũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ witũ Mwathani, no nĩ twahoya wĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya, nĩgetha na maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩhota tũmahote, maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩtoria tũmatorie, maũndũ marĩa tũrona tarĩ mo magĩrĩire matweherere meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Enoko rĩ ambatirie muoyo na nĩ wa rũciaro rwa mũgwanja rwa Adamu, na tondũ Ngai wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩtĩkagia nĩ ambatire muoyo. Nĩ twĩtĩkagia atĩ athuri arĩa tene nĩ magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwao. Ithuĩ ngumo itũ no yage kũgacĩra na no yage kwagĩrĩra tondũ tũciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ, na tũgaciarĩrwo ũũgĩ-inĩ wa mũndũ. Rĩu twakorire ũũgĩ wa mũndũ tũkĩona tarĩ guo ũngai,
Mwathani nigukenio niwe ni tondu wa utugi na unene waku. Twakoreire umenyo-ini wa mundu tukiona ta wi Biblia-ini na tukiona ta wi kiugo-ini giaku, no nduri ho kiugo-ini giaku. Twakoreire ugi-ini wa mundu tukiiganira meciria na ngoro na miri, riu ona twikaga mahitia tuini wega tureka, turekere Ngai. Na ithuĩ tondu ni twaigua mugambo waku, ni tondu wa gwitikia Mwathani, tumenyithie kiugo giaku uria gitarie, tumenyithie uria utarie na uria uhana, wa gwitikie tikie, wa kuigua igue, wa gukararia akararie. Nyumba ya uthamaki andu aria mamioi ni aingi, uguo noguo ikoragwo na andu aingi a kumikararia. Ritwa riaku rirotugira ni tondu wa aria mamioi na ni tondu wa aria mamikararagia. Ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, tondu igongona ria mundu gwitwo Abili ni rietikirikire, na igongona riake rigitangatha ari muthingu na ari mundu mwitikiriku, na ona akua kiugo giatwira no aragia ona umuthi. Uyu ni witikio. Handa mbeu ya witikio thiini witu, handa mbeu ya utugi thiini witu, nigetha maundu maria tukuigua Mwathani makorwo moimanite na kuriwe. Maundu maria tukwaria makorwo niwe urekereirie. Maria tukuigua Mwathani kuma kiugo-ini giaku, tuhe roho wa ugi uria wa ma, no tuhe utauku. Na tondu ni uri tha, uguo niguo kuri. Na tondu ni uri hinya, uguo niguo gutarie. Yakwa reke tuike na sa yakwa reke tuike sa. Yakorwo ino ni hekalu yaku, reke tige kugemererio na ugemu wa guthira. Reke tige kugemererio na ugemu wa kwigitira. Reke ndige kuraga matumbi maria we umbite. Ngai kigongona kia matu-ini, ke ndige kumathatiria mwiri, ke ndige kumathatiria nda, tondu ni umbi waku. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, utugi waku reke utuge meciria makwa, reke utuge ngoro ino yakwa na mwiri uyu wakwa. Ndaria kirathimo kia ugi uria wa ma thiini wa ndungata-ini ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Na tondu ni uri tha na ni uri utugi muingi, na tondu ni uri tha na ni uri wihokeku muingi, wionanie Ngai. Tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki, na ni urenda miri ino ituike hekalu yaku, Jehova wionanie miri-ini ino itu. Ni tuhanditwo mbegu cia guthira, ni tuhanditwo miigua ya ugitiri, ni twikite maundu mari magigi miri ino, uguo hekalu ikaga thiini witu. Na tondu ni uri tha, na ni turenda gutaukwo ni Muyunani na Muyahudi, na ni turenda gutaukwo wega ni uhoro wa thunagogi ya Saitani, Jehova kwaya gukorwo miri ino itu niyo thunagogi ya Saitani, tondu wa indo iria ihagikitwo Ngai muthamaki itakugocithagia na itagutiithagia. Reke tutige kuorota andu aria mari nja itu, twambe twiyorote ithui, ututhambie na ututherie, nigetha tukinyanire wega-ini waku. Ndaria utugi waku Ngai, ndaria wega waku na wihokeku waku. Ndetia hinya na ugi na umenyo, na ndahoya uhe ugitiri mwega uria umanaga na kuriwe. Ugitire Ngai wakwa Mwathani wakwa, na Ngai wakwa Mwathani wakwa torio turaga muoyo, umenyo uthie na mbere na kuongerereka. Wagitira na wahe ugi uria wa manigukena, naguo kanitha waku wa mahinda maya ni ukurugama, nakio kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we wathanaga guku thi guothe na ugathana matu-ini. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni thengio ni tondu wa kanitha uyu wa kanana, unjirire matiretikia na matirataukwo, no ni ngugutia we Ngai wa iguru, tondu thutha wa kuigua uhoro wa gwitikia na twitikie ni tukwigira ngumo njega, na ni tukoigaga ni ithuĩ twaiguire mugambo waku, tugitikia mugambo waku uria ugite, tugithera miri ino na ikimiamura igituika hekalu yaku. Uguo miri ni yagaga gutuika hekalu ya Ngai ni tondu wa family planning. Miri ni yagaga gutuika hekalu ya Ngai ni tondu wa kuhinga uciari. Muthamaki tuiguirire tha, tuiguirire tha muthamaki munene wa nene,
na tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie Ngai wa iguru, tondu ni uri hinya na uhoti wionanie we muriithi mwega. Twirireirie gugutungata muno, twirireirie gukunenehia muno. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndanyiha muno Mwathani, ngitio gitiri, security njega iria yumaga guoko-ini gwaku gwatha. Mĩario yothe ngĩario mĩũru igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩharagania rĩera-inĩ. Mbica ĩngĩiywo yakwa ĩrangĩrĩrio thĩ kana yorotwo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, magongona mothe image yakwa ĩngĩrutĩrwo kwa ndaimono, kana nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio, ndacokia maũndũ macio na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Jehova niĩ ndingĩũnũhĩka na ndikũnũha kanitha waku. Reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku Ngai, nĩgetha ona niĩ ũkahe muoyo. Nĩ thengio nĩ kũndua mũrĩithi na ũkahe kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Kĩgĩna gĩkĩ ũhete kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩaku Ngai wĩgocithie nakĩo, nĩ gĩaku Ngai wĩonanie. Nĩ ngũgũtĩithia thĩ ĩno yothe Mwathani, nĩ ngũgũtĩithia ta ũrĩa Joshua agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Rĩtwa rĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtigũconorerwo maitho-inĩ makwa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga na we ũharũrũkagia araika mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa presence yaku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtorania waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ, ndakwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we ũtoranagia mbara. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mabũrũri matiganĩte, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We wĩhokekaga maitho-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke maitho-inĩ maitũ. We wĩhokekaga moko-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke moko-inĩ maya maitũ. We wĩhokekaga mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku, wĩhokeke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani, tũtigũgũkararia na tũtikuna watho waku, na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtũũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harĩa ũikarĩte nĩho hetwo ũikaro, no hetwo ũikaro harĩa hagĩrĩire. Guoko kũrĩa ũikarĩte nĩ guoko guotorania, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ guotorania, guoko-inĩ gwa kũhonokania, na no ndũragũtaũkirwo ũndũ ũngĩ. Nĩ guoko kũriĩraga, nĩ guoko kũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũno, nĩ tũrenda gũkũmenya mũno, nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku mũno. We nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, kĩmakinyĩrĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Jehova wĩrathimĩre andũ aya, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, nĩ witũ twarĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ kĩũmbe, nĩgetha kameni karĩa karĩ ho gathengio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronirwo nĩ Amosi. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara gũkũ, nĩ tũrĩ na ruo na thakame ĩno ĩraitĩkire, nĩ tũrĩ na ruo na igongona rĩrĩ rĩratutĩkire. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we ngĩmenya we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
muno uria thamakaga guku thi gwithe na gathamaka matu-ini ni thengio Jesu Kristo muthamaki wa thamaki we aratoranirie iguru na guku thi tondu nowe uronekire tu mundurume ungihota kumethura tutembe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirogocwo ni uinamagirirwo kuu matu-ini ni ciumbe iria inya na athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ makiuga gũthera niwe kurathimwo we niwe mũrũ wa Daudi wewe igũrũ mũno nĩndakwĩnyihĩria mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa arwaru reke mahone ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohetwo reke mohorwo arĩa marĩ na maruo Mwathani na arĩa twatinda tũkĩhoya nao me guoko-inĩ gwaku honia ciana ici Mwathani honia atumia aya honia airĩtu aya anake na athuri ona atumia mahonie Mwathani nganjĩte roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana citũ ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aitũ ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aitũ wewe Ngai we muthamaki wa thamaki thamaki ro tũũro witũ we niwe twendete Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru ongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ ũrĩa tũkũigua reke twĩtĩkie ũrĩa tũkuona reke twĩtĩkie ũrĩa tũgũthoma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma nigetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkĩmenye na tũhote gũikara wega kiugo-inĩ gĩaku tweiga harĩwe nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mũrĩithi mwega tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete twethagwo ũtukũ na mũthenya twendaga kũng'aũranio ũtukũ na mũthenya no nĩ thengio Ngai tondũ wanatũriĩra twanahũrwo na mĩrimũ ĩkaga gũtũtoria twanahũrwo na mathĩna makaga gũtũkinyĩrĩra twanahũrwo na ikuũ igacoka kũrĩ arĩa matũhũraga nacio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wanatũgitĩra wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ nguo citũ ciana twarwo-go-inĩ na ũragũri-inĩ twanaga kũnyitĩkana na tũkaga kũrogeka mbica citũ ciana twarwo mahoya-inĩ matiganĩte twanaga kũnyitĩkana we Ngai wa igũrũ twanageria gũthũkio na irio iria tũrĩaga no we wĩ Ngai wanatũgitĩra nĩndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩinamĩrĩra we mũrĩithi mwega ũrĩithagia ngoro na meciria we ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku nĩndagũtũgĩria mũno nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩndakwambararia mũrĩithi mwega nĩndagũtũgĩria mũrĩithi mwega nĩndakũnenehia mũrĩithi mwega ohora athuri aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono ohora atumia aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono ohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ mohetwo nĩ mĩrimũ angĩ makohwo nĩ mathĩna matiganĩte angĩ makohwo nĩ mathirĩ angĩ makohwo nĩ maruo Jehova mohore nĩ tondũ nĩ andũ aku hwaĩ-inĩ mwega ndaria kuohorwo nĩ kũrĩ marota iroto njũru matigithũkanie na iroto cia ndaimono cia kuma kusimu nĩ kũrĩ maiyagwo mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao ũtukũ ĩkombũkio rĩera-inĩ ndaregana na iroto cia kuma kusimu ndaregana na iroto cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai nĩndakwĩnyihĩria Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndeiga harĩwe Ngai hũthagĩra mahinda ma marigĩrĩrio ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra eheria roho wa mũng'eng'ano thĩinĩ wakwa eheria roho wa macindano thĩinĩ wakwa he ũkirĩrĩria mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we na wohe gweterera kuma kũrĩ we ndaneterera kuma kũrĩ andũ makaga gũkinya no ndeterera kuma kũrĩ we we nĩ ũkinyaga na nĩ ũkinyagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twanaga gũkinyio kũrĩ andũ twanaga gũkinyanĩra wega tũrĩ andũ managa gũkinyia twanaga gũkinyio nĩ andũ no we wĩ mũrĩithi mwega nĩ ũtigagĩrĩra rũũru nĩ rwagacĩra no gatigĩra ciothe nĩ cioimĩra nĩkĩo ndakwĩinamĩrĩra na ndagwĩta Ngai wakwa wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩ mũigua tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo. Tahumbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 19 kamũraini ka 18, no mũno ngwendaga twambĩrĩrie 19 nĩgetha karingane na kũguũrĩrio 4 mũraini wa mbere. Bwana asifiwe sana. Thama ni 19 kamũraini ka 18, tuigue ũhoro ũrĩa ũrĩ hau. No ũhoro witũ ndathoma ka 18 nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, tondũ ibuku rĩa Thama andũ aingĩ nĩmakĩrĩthomete rĩothe, na nĩngwenda tũthiĩ kahora nĩgetha tũtaũkwo nĩ kũguũrĩrio 4. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũigue towe wiki ũragirio gũkuhĩrĩria kĩrĩma kĩa Jehova, ona athĩnjĩri Ngai marerwo metherie. Akorwo nĩ mĩigua mekĩrĩte mwĩrĩ nĩ marute. Akorwo nĩ maũndũ mekanĩtie matarĩ mega nĩ matigane namo, nĩgetha mahote gũkuhĩrĩria kĩrĩma kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tiwe wiki mũtorie, ona ithuĩ tũtoretio, no gĩkĩ kiugo gĩtũrutĩte na gĩgatũthomithia. Tathikĩrĩria ũigue, na ndinathoma niĩ ndiendaga gũthoma yothe, ndĩmwĩre atĩ nĩngũthoma yothe, no ndikũgirĩtio thome yothe tondũ wa mahinda na mathaa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 19 kwambĩrĩria 18. Na rĩrĩ, kĩrĩma kĩu gĩa Sinai gĩothe gĩkĩiyũrwo nĩ ndogo. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩakĩo, arĩ thĩinĩ wa mwaki. Rĩu Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩa kĩrĩma kĩu gĩa Sinai. Bwana asifiwe sana. Arĩ thĩinĩ wa mwaki. Ũguo Jehova rĩ, mwaki ũrĩa Musa onaga rĩ, nĩ Jehova warĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Arĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Na tondũ we mwenyewe nĩ mwaki rĩ, na nĩ mwaki ũroneka ũgĩakana rĩ, ũguo Jehova nĩ mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo ndogo ĩyo ĩgĩtoga na igũrũ o ta ya icua inene. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha o mũno. Rĩu nĩ wanyita twĩ harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Mwaki ũgĩakana o ta mwaki wa icua inene, na maandĩko maratwĩra na manatwĩra na nĩmatwĩraga, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩthingitha mũno. No kĩrĩma gĩkĩ gĩathingitha nĩkĩ? Kĩrĩma gĩkĩ gĩathingitha nĩ hinya wa Ngai. Gĩathingitha nĩ ũhoti wa Jehova. Gĩathingitha nĩ hinya no nene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, ndogo ĩyo ndĩatigire gũtoga ĩrorete na igũrũ ta icua rĩa mwaki. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha mũno, gĩtiatigire gũthingitha, tondũ hinya ũrĩa warĩho mwaki-inĩ ũcio nĩ Jehova mwenyewe warĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũgambo wa coro, ũthikĩrĩrie mũno, rĩrĩa mũgambo wa coro warĩkĩrĩirie kũneneha, Musa agĩkĩaria. Mũgambo wa coro warĩkĩrĩria kũneneha. Bwana asifiwe sana. Musa agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaria. Naria, tondũ Jehova arĩ mwaki-inĩ ũcio, narĩ kĩrĩma-inĩ kĩu aikarĩire kĩrĩma igũrũ atariĩ ta mwaki.
Bwana asifiwe sana. Nake Ngai witũ akĩmũcokeria. Ngai ũrĩa aragia nake akĩmũcokeria tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo mũnene ũkũiguo. Ngai acokeirie Musa na mũgambo mũnene mũno ũkũiguo. Ithuĩ mĩgambo ĩrĩa twendaga kũigua nĩ itũ, no tũtiendaga kũigua icokia rĩa Jehova, na tũtiendaga kũigua mũgambo wa Ngai, twendaga kũigua mĩgambo ya andũ a thĩ. Nĩ twendaga kũigua mĩgambo ya andũ tũgakararia mũgambo wa Ngai. No mũgambo ũrĩa Ngai witũ aririe na mũgambo ũrĩa Jehova aririe, hĩndĩ ĩyo Musa ambĩte kwaria Jehova athikĩrĩirie, nake Ngai akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokeria Musa. No mũgambo ũrĩa ngwaria rĩ, nĩ ngũreka ũkinyĩrĩre matũ-inĩ ma andũ a Isiraeli othe maigue mũgambo ũcio. Mwathani arogocwo. Othe nĩ mekũigua mũgambo ũcio na nĩ megũtaũkwo niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Atĩ nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo mũnene ũkũiguo. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũyũ. Hau ũnyite mũno. Sawa sawa. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo mũnene ũkũiguo. Haya. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 20. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Nake Jehova agĩikũrũka agĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Sinai. Ningĩ Jehova agĩĩta Musa kũu gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, nake Musa agĩkĩambata kuo. Jehova agĩikũrũka agĩkinya gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sinai. Na akinya kũu rĩ, agĩĩta Musa. Na haha ũririkana nĩho Ngai erire Musa, thiĩ ũngĩrĩre Harũni. Ikũrũka ũthiĩ ũngĩrĩre Harũni. Mwathani arogocwo. No nĩ tũgũkinya hau. Agĩĩta Musa. Neta Musa rĩ, Musa agĩathĩka. Musa akĩambata kuo. Musa agĩkinya kuo, ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ mũgambo wa Jehova wetana. Tondũ nĩ mũgambo wa Jehova aigua. Tondũ nĩ mũgambo wa Jehova athikĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 21. Nake Jehova, Musa nĩ akinya kuo. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ. Ũthiĩ ũtaare andũ arĩa, Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ arĩa ũmũthĩ matirenda gũtaarĩka. Matirenda kũũrio nĩ ciũria nditũ. Nĩ andũ arĩa ũrerwo gataare, andũ matangĩenda kũigua. Angĩ ona arĩa wĩna mataro mao matingĩenda gũgũthikĩrĩria. Nĩ ũrĩa merebo ya igũrũ na iratũ cia mĩkanye. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩa me igũrũ na thuti ndune na tai. Bwana asifiwe sana. No Musa akĩrwo thiĩ ũmataare andũ arĩa, nĩgetha matigeke atĩa? Matigatũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Musa teka ũguo. Tathikĩrĩria ũigue. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ. Matigetũrĩkĩrie. Andũ aya matigetũrĩkĩrie. Tondũ andũ nĩ megĩragĩra hinya matarĩ naguo. Tondũ andũ nĩ meigagĩrĩra iroto matarĩ nacio. Musa akĩĩrwo thiĩ ũtaare andũ arĩa no mataare wega. Tondũ andũ nĩ aritũ. Nĩgetha matigetũrĩkĩrie.
tondu meturikiria Ngai egwika atia ariu na ari ithe witu akirwo matare nigetha matigeturikirie ni kuri andu meturikagiria njira ihinda riao ritari ikinyu ni kuri andu meyethagira njira ihinda riao ritari ikinyu mageturikiria na meturikiria haria meturikiria hinya wa Ngai ni kunina uninaga Ngai witu ni mwihokeku twanona hunjia ethi magikua na magithira nagi magakua na road accident ikuo cia thoni itabatie gukuo ni ahunjia Bwana asifiwe sana kwaya gukorwo ni meturikiirie makigirira kindu matabatie kwigirira makiigirira murigo matabatie kwiigirira Ngai akirakara tondu Ngai ni Ngai na Ngai ndirari uhoro wake umuthi ni Ngai utacenjagia ni Ngai utagarurukaga ni Ngai uikarire giti giake wega gio thamaki uria twathomire thiini wa ibuku ria Thaburi igitwira Mwathani arogocwo na giti kia Jehova giticenjagia andu aingi magukorwo gikuo kiria kionekaga ni tondu ni gwiturikiria meturikagiria na Musa ni arerwo tara andu aya matare Musa ndaguthaitha matare Musa he andu aya uhoro ni ndeyonithanirie thiini waku ndi thiini wa mwaki kirima-ini gia Sinai ndogwe kionwo kundu guothe na mwaki ukionwo kundu guothe wanenehete ta mwaki wa icua-ini Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno andu aya matare Musa ni maundu maigana wanekinyithiria we matakinyithitio ni Musa waku ni maundu maigana atia wanekinyithiria ni maundu maigana atia wanaturikia ugerere njira ya shortcut nigetha woe Bwana asifiwe sana githe ndukio ni maundu maigana atia githe weti we ui we no ngo ngigitarika we no ngo gukire mundu ngikigua githe ndukiuhigireire muno ona yari Aisiraeli ri meroragira Musa ugu akerio nake ni Ngai ona ya Haruni maretwo ri no maiguaga migambo no no ya makinyagirira niguo kiugo kia Ngai giatwira Ngai akearia na mugambo kuiguo ona o matumao matiari njika no maiguaga Ngai no gukigia na ugi ungi wa kando makirwo matigeturikirie kwiyethera Mwathani arogocwo njira tondu kuria ti kwega kuri uria wihokeirwo kuo amen Ngai ni aritha Mwathani arogocwo nake Jehova akimwira atiri thie uikuruke asa ndaroga muno nake Jehova akira Musa atiri ikuruka ugatare andu matigeturikirie njira moke kuri Jehova macuthiririe merirwo thio matare no mere matigaturikirie njira moke kuri Jehova macuthiririe tondu andu mendete gucuthiriria andu aingi na moigaga atiriri nie ri riu ndi haria rugiri iguru i ngienda kuona mwena uria ukuhota i nigetha ngwe guo tondu wi mundu wa gucuthiriria na ni ukanitio ni Ngai gucuthiriria Bwana asifiwe sana ni maandiko very clear na uririkane ona we wi mugi na maandiko na ni umenyete maandiko haleluya ona ya no marakanio mutikae gukira raini ino ya mbere mutikae gucuthiriria mutikae guturikiria mutikae kugerera njira cia mikirai Bwana asifiwe sana na ni Jehova oraria andu aingi mendaga guturikia matiendaga guthiururuka na nikio gitumaga wone andu aingi makirehe ngui ona makanitha-ini tondu andu aingi mendaga guturikia matiendaga kugerera njira iria ndaihu nikio gitumaga wone andu aingi makirehe ngui nginya micii-ini tondu mendaga guturikia
tarora mundu ta prodigal son. Nyine nyendete prodigal son muno. Agenagia thomaga uhoro wake ngera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Prodigal son arũthĩrĩirie ũguo karima-inĩ akiona ĩrĩa nĩ safe ya baba, iria nĩ title deed cia baba. Mwathani arogocwo. Iria marĩa nĩ makari ma baba. Bwana asifiwe sana. Akimenya nĩ kũgerera shortcut, nĩ gũtũrĩkia thiĩ kũrĩ baba. Ũguo nĩ arĩ na hakiri mwanake ũyũ, nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo nĩ ngoma. Na umenya nayo indo ici arĩ na hakiri rĩ, athire gwĩtũria bũrũri wa ũgeni. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Raha ya mũkĩra rĩ, maica ma mũkĩra rĩ, akimenya na baba ndakue, na baba arĩ o muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ kuo ndũthĩrĩrie rĩngĩ, na ngũthiĩ na ciugo cia uhi, ciugo cia ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Athire bũrũri wa ũgeni, agĩtiga brother yake ĩrĩa ngũrũ hau, ĩtoĩ Amerika nĩkũ. Agĩtiga brother yake hau, ĩtoĩ Canada nĩkũ. Na acoka nĩ amũkĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Na kwanja agĩthĩnjĩrwo. Nginya ũcio agĩcokia akiuga na niĩ rĩ, nĩ niĩ mũrori wa indo ici. Na mũndũ arahana toimĩte Amerika magũrũ, arahana toimĩte Canada magũrũ. No ithe nĩ atũraga amwĩtagia. Ithe ndamakagio nĩ indo, amakagio nĩ muoyo. Ndũkanamakio nĩ indo, no andũ aingĩ macũthagĩrĩria na makenda gũtũrĩkia nĩ tondũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Amen. Andũ aingĩ macũthagĩrĩria na makenda gũtũrĩkia nĩ tondũ wa mataitũ di, nĩ tondũ wa makari, nĩ tondũ wa manyũmba, nĩ tondũ wa mĩgũnda. Nĩkĩo andũ aingĩ mendaga gũtũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo andũ aingĩ mendaga gũcũthĩrĩria. Macũthĩrĩria mona kĩrĩa mekuona harĩa, makenda gũkĩbangĩra ũrĩa megũgĩkinyĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Prodigal son athire na agĩitanga indo ciake. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũgitagĩra ngoro, tondũ nawe mũrũguo anaitanga indo bũrũri wa nanja, no Ngai nĩ amũcokanĩrĩirie na akarũgamĩrĩra ngoro ĩyo. Mwarĩguo anaitanga indo mabũrũri ma nanja, no Ngai nowe kũriĩra ngoro ĩyo na nĩ amĩmenyereire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Musa akĩrwo atĩa nĩ Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21? Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgatare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ harĩ Jehova macũthĩrĩrie. Ũrĩa nĩ gĩthirĩ ambĩrĩirie kanitha iyo Take tũcũthĩrĩrie tuone. Haya twacũthĩrĩria rĩ, tũrona nĩ aragũrire ploti, ĩgagwaka naĩ, ĩgagũteng'eria ĩ. Twacũthĩrĩria rĩ, tũrona nĩ aragũrire ngari, ũgacũthĩrĩria ĩgagũtindĩka ĩ. Ona tiga ũguo, ena mũbuto wa jini ya Safco na arekĩraga mũbuto wa material. Ona tiga ũguo, ndacũthĩrĩria rĩ, ndĩrona na kĩratũ gĩa Sapruta. Kanitha ndũkĩrĩ mbeca, ũkenda gũtũrĩkĩria hau. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkĩrie nĩ haku. Ngai nĩ aregete andũ aya gũtũrĩkĩria, na nĩ aregete andũ a gũcũthĩrĩria. Ũrĩa nĩ ng'ania ĩ, arathire Amerika ĩ, arakĩra nyina, ũgacũthĩrĩria. Ona nĩ ngwambĩrĩria kuoya passport. Ũgĩkinya kũrĩa tondũ nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie rĩ, ti ihinda rĩaku rĩarĩ ikinya rĩa kumagara rĩ, ũkadipotwo. Ũkambĩrĩria kuga na ng'ania nĩ anyonete.
nini ndonire mundu wahiuka uguo tari ng'ania ngimenya ucio niwe woiga njokio wabagiria wigirira andu no Jehova mwene hinya ni ararakara ni andu maracuthiriria na andu maraturikia ikara tiguo kiu kiroiga. Bwana asifiwe sana. Magacuthiriria uguo ucio ni ng'ania ii ucio ni Ruthu akimanie aigite ng'ombe ona tiga no haria atarigite kurehera Bishop iria ri kairia riu ritakimuteithitie muno gathio kaiga ciaku no tio njira iria Ngai egukubangire. Ngai ni akubangite uthiururuke we uma wa guthiururuka. Musa niwe wititwo agerere hau ahiuhe nigetha akinye kirima-ini akore Ngai. Gathio kaiga ng'ombe ciaku ikarwara ndigana ni kurogo irarogirwo ni kurogo ni guturikirio raturikirio ragerire shortcut. Amen. Na ni gucuthiririo racuthiririo uguo we Ngai ni wakiona uria ni araigire wira wa kiria wira wa kwendia scrap na ni irahingitwo Kenya ni irahingũrirwo cuma ni ikugera raithi. Amen. He anga ni cia muteithia ni cia mwakira nyumba ni cia muthomithiria mwana ugicoka kurora we cia kwitira guthomithiria nginya kahii ka 80 ukari ikaguthiaga atia ni tondu wa guturikia na ni tondu wa gucuthiriria. Mwathani arogocwo. We muire tu gacuthiriria uguo ukona he uria ni jeni wa ithaka witu na Njoki Jude na Mary Kaguma yumini maronire athuri kanitha aria maronire athuri kanitha yumini Njoki Rahabu aronire kadeo kanitha itoiga kanitha nake kurungara ukahonoka uhonokio wa gucuthiriria uguo no kiinoriro urinaga rorete midugu uriraga rorete midugu irerehiuria wega rore kandi gukuona ikaga gukuona tondu we wari wa gucuthiriria ni guturikio renda guturikiria tiga wana tiga urimu gerera njira iria Ngai athanite ugerere. Mwathani arogocwo. Ucio ni mudugu twathomaga nake ni wona ndakwira mwanake ucio araonire muiritu muthaka kanitha-ini na ni ngathie gucuthiriria ndenda guturikania hi ona ngirendera mahure ngiuga ngomboka nyume thiri ndiromboka nyume thi ngiroraga kana midada ni irona uria nie njui kumbuka no ria rahikirie ng'ania ndoi kumbuka. Mwathani arogocwo. Ugacuthiriria uguo ukenda guturikania na nie ngiruga hindi iyo ngomboka ndirarora kana Kecia Ragui ni arona ndirarora kana Njoki Rahabu ni arona ngarora kana Pastor Grace Roman ni arona na magakorwo matirona kana ona mona nare ona kiagakorwo egukite gucuthiriria mugatungana wa thingi na wa thiurura. Bwana asifiwe sana. Mugatungana Kaini na mundu gwitwo Esau bewe wamenyitari mukiri na miaka 7 mukainaro Ismaili ng'ang'a titawe ndendaga. Mwathani arogocwo tondu wathire gucuthiriria na Ngai ni arakwira tiga gucuthiriria no igua Ngai ni arakwira tiga guturikaniria gerera njira ino Musa thio tari andu aria. Bwana asifiwe sana. Ureciria ni andu igana maruthiriirie makigerekania ureciria ni andu igana maruthiriirie makiiganania makireho mitambo-ini. Tariu riria waiguire ng'ania ni ahikari na ahikira kanitha ucio na ukuri na midugu ingi itigarite ri ugithio gikora umwore utigarite ri ni aria kuherethwaritio horo wao makoragwo matariite andu aria matari akinyu. Bwana asifiwe sana. Maciaritwo matariite andu aria matari akinyu ni mandiko moigite nietinie ni kuherethwaritie na ni mundu uria mugi muno wari mugi muno kiugo-ini kia Ngai na maundu-ini na mikire-ini ya maundu. Riu gakora mudugu ucio tondu ni atigitie itheruka rimwe kana meri kana matatu ukona nowe utigarite na tondu ni uiguite midugu iroyo kanitha nawe ukoya mudugu mukugiana na mudada ucio itoni wa gucuthiri
nĩ wa gũtũrĩkanĩria. Ngai akĩra Musa thiĩ ũtarĩ andũ aya, thiĩ ũmatare, thiĩ ũmohĩgie, ũmere matikagerie gũka gũcũthĩrĩria, ũmere matikagerie, Mwathani arogocwo, matigetũrĩkĩrie njĩra, matikae kwĩyethera njĩra. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ nginya ona atungatĩri nĩ gũcũthĩrĩria maracũthĩrĩria, ndĩrĩ ũmwe. Ũrĩa nĩ bishop fulani. Ĩyo nĩ ngari ĩrĩa arathiĩ nayo. Ũrĩa nĩ pastor Gĩthirĩ, nĩ bishop Gĩthirĩ. Ũkenda gũtũrĩkĩrio kinya harĩa ndĩ. Haleluya. Na ũgacũthĩrĩria. Kana maandĩko tiguo maroiga, gĩakwa nĩguo kĩroiga kĩrĩkanĩro. Mũndũ ũrĩa gĩake gĩa Gĩkũyũ kĩroiga ta nĩatwandĩkĩre hau, ndigakorwo nĩ kĩrĩa, na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kanitha wa Kanana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhĩgie. Mwathani arogocwo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgatare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra, moke kũrĩ Jehova, macũthĩrĩrie, na aingĩ ao hihi maninwo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ arĩa maninagwo nĩ andũ a gũtũrĩkĩria na gũcũthĩrĩria. Haleluya. Ikũrũka ũgatare andũ Musa, matigetũrĩkĩrie njĩra, moke kũrĩ Jehova, macũthĩrĩrie, na aingĩ ao hihi maninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ rĩngĩ haha nĩ agũcũthĩrĩria ihiko. Ng'ania nĩ ahika ona nĩ mwaka ũyũ ndwĩthira, nĩ ngũhika. Ng'ania nĩ ahikania ona nĩ mwaka ũyũ ndwĩthira, nĩ ngũhika. Ndacũthĩrĩria rĩ, ng'ania kĩingĩrĩte nakĩ. Wa mbere niĩ ndĩ mwerũ, we werũ wake nĩ wa kwĩyerũhia. Niĩ hips ndĩ na cia mũciaro, cia gũciarwo nacio, ciake nĩ cia kuongerera. Pampers, ciongagĩrwo pampers kana ciongagĩrwo ndũ. Icio ciongagĩrĩrwo. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Njaruni yake rĩ, nĩ ya gwĩkĩrwo, yakewa nĩ original. Wehe wake rĩ, toĩ wa bishop wanyu rĩ, nĩ wa gwĩkĩrwo. Wakwa nĩ original, ngũthiĩ kuo ngũmaruta kabuti kũmaruta. Ndakwĩra kwanja wakinya nĩ hĩndĩ ya ngũmbũka nyume thĩ. Ngũmbũka nyume thĩ mĩnjugu yonani nĩ njũĩ kũmbũka. Mĩdada yonani nĩ njũĩ kũmbũka, ũgacũthĩrĩria ũkegerekania. Maũndũ magoko makĩhĩtana. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũguo tiguo Ngai ekwendaga, neyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai ekwendaga ũgere. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ gũcũthĩrĩria macũthĩrĩirie. Andũ aingĩ nĩ gũtũrĩkia matũrĩkirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya gũtũrĩkia, na andũ aya gũcũthĩrĩria, agũtũrĩkia njĩra, matirĩ patience. Na matiĩrĩkaga. Matiĩrĩkaga. Na matitarĩkaga. Ona tiga maiguĩte mũgambo wa Ngai, makĩmenya Musa nĩ arĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ, Ngai akĩpunish mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina na Musa. Pampers ni za watoto. Unajua saa zingine huyu bishop wenu naye anakuaga hivyo. No reke tuciite ũguo nigetha tucinyũrũrie. Tuciite ũguo nigetha tucinyũrũrie. Amen. Ngai akĩona itangĩtetera Musa atĩ nĩ ndungata yakwa, nyũmba yao nĩ kũmũnyarara, andũ ao nĩ mekũmũhũthia, no nginya ndetere maguta makwa. Ngai nĩ etetagĩra maguta make. Ngai akiuga ndirenda kuona Miriam ũcio nĩ aikara na kũu nja mahinda mũgwanja, matukũ mũgwanja, anyitĩtwo nĩ mangũ. Na arĩ mũinithia, arĩ mũini. Thauti ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio yarĩ igũrũ. Yarĩ igũrũ. No makĩnyitana na mwarĩ wa nyina. No menye mũthĩnjĩri Ngai no mũthĩnjĩri Ngai, ndoririo hatirĩ handũ Harũni, nĩguo ta handũ Harũni aherithirio. Miriam nĩ waherithirie wiki, ona ndahingĩrĩirio gĩtũngano, hema-inĩ ya gĩtũngano.
ndahingĩrĩirio Harũni tondũ wa maguta na nĩ Ngai wamuorotete akamwĩra thiĩ ũngĩrĩre mwanake ũrĩa Musa teng'era ikũrũka harĩa thiĩ ũngĩrĩre mwanake ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mwathani arogocwo mũno. No tũciite diapers, tũgũciĩta pampers kana diapers. Okay, tondũ nĩ tũĩ ũguo rĩ, o ũrĩa tũrĩgĩciĩta. Wenda gũthondeka ndũmenyaga weta rĩu George Kĩari rĩ na John Kahĩgĩ rĩ na John Gĩthiri na Stephen Mũguti na Peter rĩ, mũtimenyaga hips original, mwenda gũthondeka nĩ mũhĩngĩcagwo. Niĩ ngĩmenyaga nginya mũndũ wa kwĩhaka rangi. Niĩ nĩ njũĩ okorwo we ndũĩ nĩ haku. Niĩ nĩ njũĩ hips original, nĩ menyaga tũmagũrũ twa kuongererwo, ũkamenya nĩ mũndũ wa kwenda gũtũrĩkio thaka-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa kwenda, haleluya, ũyũ nĩ mũndũ wa kwenda kũgera shortcut thaka-inĩ na gũtirĩ mũndũ mũcong'i wombĩtwo nĩ Ngai. Ithuothe tũrĩ andũ athaka maitho-inĩ ma Ngai, no tiga kwenda gũtũrĩkia na njĩra cia maũndũ ma gũthũkia mwĩrĩ. Amen. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai atĩ matigetũrĩkĩrie njĩra. Andũ nĩ aritũ, matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie mone aya yũrĩa Jehova harĩa, ũrĩa akĩrĩ we Jehova, ũrĩa nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega andũ matige kwenda gũtũrĩkio thaka-inĩ na gũcũthĩrĩria, matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova atĩ macũthĩrĩrie na ingĩ ao hihi maninwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ nyumĩte Ndirorũce, niĩ ndirĩ mũkĩgu, nĩ menyaga no ũyũ ciake ici ti original, nĩ cia mĩbira ici hips. Nona ĩmwe nĩ araiha mwena ũmwe, hingaga ritho rĩmwe ũkona haiya mwena ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mwena ũyũ, ũgakunya mahiga no gaki. Haya, hau no gakĩrĩho tũkiuma tondũ rĩu no mwende tũtinde hau. Ona ena ithe George Kĩari roiga nĩ tũmenyaga hips cia China. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega arũme kũmenyaga, ona anake aitũ nĩ tũkũmahingũra maitho tũkamera John Benny tarora harĩa nĩ China. Bwana asifiwe sana. Timareka botox icio nĩ ndũna cio Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karora mwanake waku kama nĩwona ũcio ti werũ wa kĩhumo, nĩ werũ wa rangi, nĩ werũ wa kiraũni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkamũtara tondũ mũndũ ũcio nĩ kwenda arenda gũtũrĩkia ũthaka-inĩ nĩgetha ahote kũwini, na sana mekagwo mawini ngoro iria horeri. Amen. Ona wĩra waku Njoki Rahabu ndũkamũhithe, mwĩna Lucy Kabugi. Ithuĩ naga nginya na mabonsa nĩ kũrĩ mehakaga ndawa gũkũ nĩgetha six pack ikare wega. Rĩu agĩthiĩ kũria wĩra na ndimenya nĩkĩ walking style ya bonsa ĩkoragwo arĩ ĩmwe kũndũ guothe kuma gũkũ Kenya nginya Amerika, na ithiagwo gũikiuria wĩra mũkawa-inĩ. Ndiũĩ nĩ haha ũguo makorwo maigĩrĩirwo rũbaũ, niĩ ndiũĩ. Ndũngĩona mwĩnyihia ũthiĩ ũgakora na ngĩrĩ ona ticuma moire nĩ ndawa mehakire cia China. Bwana asifiwe sana. Tondũ marenda gũtũrĩkia mahane ta arĩa matindaga gym kũrĩa, no ti gym mathire. Gũtirĩ handũ hatarĩ andũ a gũtũrĩkia, sawa. Matigetũrĩkĩrie njĩra. Gũtirĩ handũ hatarĩ na andũ mataretũrĩkĩria njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ magagĩtũrĩkĩria njĩra makeyethera maũndũ, na maũndũ macio nĩmo maiguagwo mũno.
gukira maya turaria haha no muthenya wa muthi tondu ni twamenya Ngai witu no mwihokeku ni kwendia cera ciao ni magiciendia no ni hoyagira muno nginya ona tariwe na kerea madeheire iritu aria marahikia ni ndimeraga rugama ituhoe ukaroko na ucio icio hips ciake ni ciake original ukarora mwanake ukona haya 6 pack iyo ni yake original ndari kindu ongereire ukamera muri arathime ni Ngai utungu thii mwethe ngima-ini uthaka thii mwethe manyeni-ini no mutigathi kuwetha ndawa-ini. Amen. Step number 1, counseling. Mutigaturikie na mutigacuthiririe ati icoka icio cia ndawa icoka ikahuhuka o rimwe niguo muguti Stephen aratwira Ngai ni atuiguirire tha. Ngwiciria ni wanyita uria Ngai aririe na Musa, Jehova aririe na Musa akimwira ikuruka gatari andu aria na rosi umenye ti andu agutarika nine makuhia ni tuiritu tumu tuhana thaithi muigiorogi ni tuhi tumu tuhana thaithi muigiorogi tumwana tumu tutaraigua turetua ni tuo kusema na Musa akĩothio marĩrie na tondu Ngai ni amenyete mahota kwaga kuigua Musa ni arekete maigue mugambo ni arekete mataukwo ni Ngai waragia ni arekete mataukwo niwe wi kirima-ini na niwe wi thiini wa mwaki-ini ucio na mwaki ucio ni munene na ni munene ndogo ni nene na ni nyingi ihana icua-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witu aturathime muno na atwike wega. Nake Jehova akira Musa atiri ikuruka ugatare andu matigeturikirie njira moke kuri Jehova macuthiririe na aingi ao hihi manino. Amen. Ithe ndwakinyita hau tathikiriria uigue kamũra-inĩ ga 22 onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩ metherie. Bwana asifiwe sana. Onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩ metherie. Ũcio nĩ Musa ũrathwo marerwo metherie ndakamaguthũkĩre amanine. Ndakamaguthũkĩre kiatia amanine. Bwana asifiwe sana. Ngai ndagũthaitha ndukae kũguthũkĩra ũnine nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ ndĩtheretie meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa no ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tunyitithanie na ũhoro wĩ haha kamũra-inĩ ga 23. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai tondũ nĩ watũtarire mũno ũgĩtwĩra atĩrĩ ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma mũkĩamũre mũgĩtherie. Kĩrĩa andũ matekaga nĩ mĩhaka matekĩraga. Haha gwĩkĩra mĩhaka naho nĩ haritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Musa akĩra onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩ metherie ndakamaguthũkĩre handĩkĩtwo ndakamaguthũkĩre amanine. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai. Niki? Bwana asifiwe sana. Matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai niki? Tondũ nĩ watũtarire mũno ũgĩtwĩra atĩrĩ mataro ma Jehova
Ikirai mihaka murigicĩrie kĩrĩma mũkĩamũre mũgĩtherie. Ikirai mihaka mwamũre kĩrĩma mũkĩrigicĩrie mũgĩtherie. Ikirai mihaka ya kĩgongona mũkĩrigicĩrie mũgĩtherie. No kĩgongona nĩkĩo gĩtuĩkĩte kĩa andũ gũcũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kĩa andũ gũcũthĩrĩria. Hallelujah. Magetũrĩkĩria njĩra tondũ matingĩeterera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ gwĩtũrĩkagĩria metũrĩkagĩria njĩra. Matihotaga kũrigicĩria kĩrĩma. Matihotaga kwamũra kĩgongona. Nĩ gwĩtũrĩkĩria metũrĩkagĩria. Nĩ gũcũthĩrĩria macũthagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na atwĩke wega mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Atĩ nĩ watũtarire we Jehova. Nĩ watũheire ũũgĩ. Nĩ watũheire ũmenyo. Ũgĩtwĩra twĩkĩre mĩhaka. Ĩno nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka. Na nĩ andũ aingĩ arĩa matarĩ mĩhaka matirĩ hadabu. Na andũ arĩa matarĩ mĩhaka nĩ andũ arĩa mendaga gũtĩo mũno. Nĩ andũ arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo mũno. Nĩ andũ arĩa mendaga kũgocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ arĩa mendaga gwĩkĩrĩrwo mũno. No matirĩ mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thoni. Nĩ andũ aya gũcũthĩrĩria na andũ a kwĩyethera njĩra matirĩ thoni. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia moigaga matirĩ rũkobe. Matirĩ rũkobe. Maandĩko moigĩte matirĩ rũkobe. Tito tũthomete maandĩko macio hau no ndĩmathomete Kawangware. Tene rũkobe matarĩ andũ acio. Noraga mũndũ ũkona nĩ mũndũ mũgima no ndarĩ rũkobe tondũ wĩra wake nĩ gũcũthĩrĩria nĩgetha atũrĩkie. Agerere shortcut. Bwana asifiwe sana. Yes, they have no boundaries. Ngai nĩ atũteithie. Tũgĩe rũkobe. Nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Rũkobe nĩ ũmenyaga kwĩ hĩndĩ mwahũragwo nĩ mamu wanyu Grace Gĩchane na Peter Kimani na Njoki Rahabu nĩ mwahũragwo na mwagũthagwo na haha. Karũkobe ikaraga na haha. No ũyũ wagĩte rũkobe ũyũ. Ũkagũthwo hakuhĩ ũringithanio na metha. Ũyũ ndarĩ rũkobe. Njika nĩ mwana ta mũrũtũ rũhĩtũ twa rũkobe twa Mr. Rũkobe. Mr. Rũkobe nĩ arĩ kuo tene. Na andũ rĩ meragwo matirĩ rũkobe. Na aciari nĩ marĩ kaũndũ kau mũno kwanja atumia. No ũyũ wagĩte rũkobe ũyũ. Njui kana rũkobe ikoragwo na haha. Niĩ ndiũ nĩkĩ gĩatũmaga rũkobe akoragwo ngana haha. Ũkagũthwo ũkĩragwo ndũrĩ rũkobe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũtherie na atũhotithie gwĩkĩra mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ matarĩ mĩhaka. Nĩ ũgwati. Na nĩ wĩyũĩ weka nĩ ũrĩ mĩhaka kana ndũrĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmwĩrona nĩ tondũ ona korwo nĩ to mũthĩ ũgũthe kana gaku na haha kangĩkwĩra nĩ karwara medulla oblongata. Nĩ mami ũrakũthire ndĩrarwara medulla oblongata nĩkĩo ndĩragũrũka. We ũngĩona thĩna mũingĩ. Ciana cia rĩu ndũĩ nĩ njũgĩ. No ithuĩ na tweciragia rũkobe ikaraga haha tũtioĩ maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩhaka ya maũndũ.
na nigetha tuirigire kigongona kia Ngai na mihaka na mitugo tondu ringiona matiri mitugo kigongona-ini matiri rukobe wira-ini wa Ngai Mwathani arogocwo Ngai ni atuiguirire tha ni maandiko twathomire na aya makiuga ati andu acio matari rukobe Bwana sifiwe sana haleluya lekei tugie na mihaka nigetha tuhote kugocithia Ngai uria watwitire Mwathani arogocwo he message ndatumiro handero atri pastor praise God hata mimi no mama pastor wetu mama pastor wao ni mutumia pastor wao ni mutumia hutuambia about family planning ni dhambi na mwenye natumia ni mauaji so tafadhali usiogope kusema ukweli cause ni Mungu kinyira hau tondu thingu niguo urendekana ona pastor wao ni pastor mutumia na ni ahunjagia uhoro ucio muno uyu nake aranjira ati uyu ni kanyamu gakwa wacira andu makwa wacira ni mwageithika andu a Ngai anjira ucio wacira hau njira thengiu Ngai agikurathime ungenjira atiriri haha halo oiga atia Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni aroiga ni muiguatha gweciria kwenda kwandika ni muiguatha muno na Ngai atukure turi wa mama ni ndona kuria turagagira ciana citu na tuthatagiria ciana citu amen ni wega ungigia na revelation hiyo Bwana asifiwe sana ari ungi nake haha waiga atiriri wi mwega Bishop John Githiri wa Theophilus uyu ajita mothe tareke ngwire undu umwe kiugo kiu tutingikigwa gwitu makanitha-ini leke tukiguire haha tutikanegwatie Ngai arokigocwo muno uyu nake no murata wakwa wacira arata wa cira ni mahingeri no uyu nake oiga atiriri Bwana asifiwe sana Ngai akuhe hinya na akuhe ugi na akuhe umenyo umenyo ucio wongerereke uteithie thi na uteithie andu othe mundu wa gwitiete Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku tutigane na cio ici haleluya Take tuthome kamũra-inĩ ga 23 rĩngĩ nigetha ũnyite nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai tondũ nĩ watũtaarire mũno ũgĩtwĩra atĩrĩ ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma mũkĩamũre mũgĩtherie kamũra-inĩ ga 24 nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ wĩikũrũke na ũcoke wambate na mũke na Harũni sorry na mũke na Harũni Mwathani arogocwo Ngai athura ũcio athura mũndũ ũyũ ũmwe atũmanĩte kuma kũrĩ Musa na nĩguo tũcũthagĩrĩria ũguo tũgatũrĩkanĩria tũgethura ingĩ ĩno ya andũ othe mendaga gwĩtwo pastor nĩ andũ othe ndakurire mendaga kwĩrwo nĩete aya nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũikũrũke na ũcoke wambate na mũke na Harũni atĩ na mũke nao mũke na Harũni rĩu rĩ kũrendwo atĩa igũrũ rĩa Harũni no rĩrĩ haha nĩho ngwenda ũthikĩrĩrie reke no rĩrĩ menya ũreke athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova nĩguo hihi
ndakamaguthukire amanine. Musa, niĩ rĩ ndagũtũma ũikũrũke kwĩ Harũni, ũthiĩ wambate na Harũni. Mwathani arogocwo. Na wambata na Harũni, menya ũreke athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ athure kwambata kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ athure kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Na Musa akĩrwo thiĩ ũikũrũke na wambate na Harũni ũkĩambata. Mwathani arogocwo. Na wambata na Harũni ũkĩambata, ũmenye ũreke. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova, nĩguo hihi ndakamaguthũkĩre amanine. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngũkwĩrĩte nĩ ndĩciragia rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga atungatĩri tũkue ndĩrĩ ũmwe na ndigĩkuĩte na ndigũkua. Premature death. Kwaya gũkorwo gĩkuũ gĩa athĩnjĩri Ngai gĩkĩ kĩonekaga kĩa road accident, kĩa mĩtino ya barabara, mathĩna maingĩ. Kwaya gũkorwo nĩ gũtũrĩkĩria matũrĩkirie shortcut, matietĩkĩrire gũthiũrũrũka ũrĩa Ngai oigĩte. Kwaya gũkorwo nĩ gũcũthĩrĩria macũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Macũthĩrĩria makĩona harĩa anga nĩ haroimia, ona ithuĩ tũgũtũrĩkanĩria haha tũthiĩ twambĩrĩrie kanitha harĩa. Ona ithuĩ tũgũtũrĩkanĩria haha tũthiĩ twatũre kanitha harĩa. Kũrĩ ũmwe wanjĩrĩte ndũngĩ survive na ndũngĩhota kwambia kanitha ũtatũrĩte kanitha. Nemwe ona nĩahunjagia. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, ndigatũra kanitha wa mũndũ na ndikagayania andũ a kũrĩa ndungataga. Nĩ kuma ngoima thiĩ na magũrũ, akorwo ndĩmwĩte na ndĩmwamũre nĩ makoima kiugo kĩu nyumaga thutha. Akĩnjĩra gũtingĩhotekeka, akĩnjĩra na gũtirĩ kwa iguĩka, akĩnjĩra na nĩ ũgwĩka crusade nĩgetha andũ moke. Ngĩmwĩra ndigwĩka ona ĩmwe, ona mũthĩ ndirĩ ndeka crusade, nĩ ndĩ ngũkĩambĩrĩria. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũtũmaga mũndũ atobore. Athuri arĩa tene tũthomire twaigua magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ tũtũnganĩte na atungatĩria kĩgongona kĩu ndatungataga tũkenanagĩra mũno. Ndwathire ona ũmwe witũ, ndwatigire watũra kanitha, wathire wĩ wiki. Na ndona kĩndũ kĩega ũguo, ndwagayanirie kanitha wa Ngai. Nona andũ arĩa metĩkagĩra kũgaywo rĩ, nĩ kũnyiha makoragwo marĩ anyihu. Kana nĩkĩ gũthiaga ndikĩũĩ, niĩ ũtangĩkĩngaya atĩ ngume thutha. Mwathani arogocwo. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra, watua gũka rĩ, mũke na Harũni. Bwana asifiwe sana. Musa, watua kwambata gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, mwambate na Harũni. No rĩrĩ, menya ũreke athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova, nĩguo ndakamaguthũkĩre amanine. Kamũra-inĩ ga 25, Musa agĩikũrũka harĩ andũ akĩmahe ũhoro ũcio, nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ. Rĩu ũgakĩigĩra kamũra-inĩ chapter 20 ũgathiĩ na mbere. Take ngũthomera kamũra-inĩ ka mbere chapter 20 nĩgetha ũnyite. Akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Mwathani arogocwo mũno. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yendaga gũcũthĩrĩria, nĩyo yendaga gũtũrĩkia. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yendaga kũgerera shortcut. Na reke ngwĩre ahunjia tũrĩ aingĩ mũno tũgerete shortcut. Bwana asifiwe sana.
ahunjia tũrĩ aingĩ, ona niĩ ndiretara ndĩ mwega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndirĩ kanitha wa mũndũ ndatũrire. Ndirĩ kĩgongona ndoimire njatũrĩte. Ndirĩ mũndũ nderire nĩ tũthiĩ tũkambĩrĩrie. Ndoigire nĩ ndathiĩ kwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na rĩu nginya nawe we, matua makwa nĩ maumĩte thutha. Matua ma ũũgĩ wa Ngai. Matua ma ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ moikarĩte hau gũthikĩrĩria. Tarĩu kwa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndatũrire kanitha ũcio maita macio mwĩtĩkie ndĩ njamba. Mwĩtĩkie ndĩ njamba ndawatũrire maita maya merĩ. Ngĩgayania mwena wa A na mwena wa B. Ngai ake ũngĩraigua atĩa? He mũtumia ũnjĩrire atĩrĩrĩ wĩtagwo wa Kariũki, tuma nake kũrĩa Ngetha-inĩ. Background yakwa rĩ nĩwe ĩtũmaga thikĩrĩrie. Ndamaka mũno ngĩmĩaria na ngĩmĩheana, na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ta njĩra korwo ndũgamaga haha Stephen Mũguti gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ndatũrire kanitha ndathire ngiumwo thutha nĩ kĩrĩndĩ, kanitha ũrĩa ndahunjagio kĩinainio ũgĩthingithio gũthingithio, ndũĩ ngũthũmĩra maandĩko. Kanitha ũcio watigarire andũ erĩ, andũ 200 makĩnyuma thutha, na no twĩ na ũngĩiguaga atĩa rĩu we? Ũngĩiguaga atĩ? No ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ rũgano rũrĩkũ rwega? Ndoimire ndĩ nyiki, ngĩthiĩ gwĩtũria ta Johana werũ-inĩ. Johana athi gwĩtũria werũ-inĩ, amarũthĩrĩirie, ndĩrakwĩrire ira, amarũthĩrĩirie akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nyoka, no mũkinyĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. No ngĩkwa wĩ hau anatũra kanitha wĩmenyerere mũno. Kawano ima mũndũ atũrĩte kanitha thutha wĩmenyerere mũno. Tondũ nĩ gũtũrĩkia na gũcũthĩrĩria. Jihadhari sana. Amen. Ewa kageri karĩa ũgeranagĩra nako, noko ũkagererwo nako. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai, andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kũhonoka, na aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno motugi na wega wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria na kĩrondongoria. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũrũwĩrĩra, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
tariki 4 mweri wa 4. Ngai tuiguirire tha uturathime, Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thingu, we wamokagera bathaka, amokera bathaka itu, amokera igongona ritu, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you Lord. Ni uritio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ye matiganiria mari oiki magitao ni membuka rimetharu tukimuhoya. Ndahitha kirindi giki na thakame theru ya gaturume, ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria, ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru, na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira, Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni, agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru, onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu, urenda uheo musara wa kwaga gwathika, urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai, kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tariki 4 mweri wa 4 kuria Theophilus Church Njathaini, itura ria Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame mũrigo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha, o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop
John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai.